Tauga ni wega tuthondeke marea maturigicheirie na uhandi wa miti. Na umuthi andu area makoragwo guku kiara giki gia Kang'oki ni twacokanirira nao andu ta 300 na o mundu ahanda muti. Na mundu ucio niwe ugukuria muti ucio kuma umuthi kinya riria ugaka atia ukaneneha. Na andu aya ni tunyitanire nao muno tondu nio matuteithagia uhoro wa giko gucambua giko na giko kiria kirutagwo guku kiingi nio mendagia o muthenya o muthenya ni mendagia indo iria macagurite cia kindu 150 kuri makambuni maria marithika maria mari Nairobi na matura maria marigicheirie guku gwitu Kiambu. Riu andu acio tukunyitana na umuthi na to umuthi gwika ni kuma haha guthie na mbere niguo tugerie guteithia andu acio tumateithie makurie micii yao tumateithie mathomithie ciana ciao tumateithie makure kiuchumi. Dam site ino kindu kiria gigwika ni kindu kimwe twina facility ino tureta sanitary landfill ya thondeketwo ni na partnership itu na andu akuma kuria Japan akuma city itagwo Fukuoka na ni ya kugirĩrĩria gĩkogĩa itwo gĩcoke kũingĩra marĩa matũrigicĩirie ta njũĩ ta tĩĩri kana rĩera na kũnyihia ũthũkangu ũcio wa marĩa matũrigicĩirie tondũ gĩko kĩu gĩothe gĩathikwo maĩ marĩa mauma gĩko-inĩ kĩu nĩ marĩthondekagwo nĩguo manyihie indo iria ingĩthũkia marĩa matũrigicĩirie either irĩ rĩera-inĩ kana irĩ tĩĩri-inĩ kana irĩ maĩ-inĩ. Turutaga wĩra na andũ a plastic industry kwoguo andũ ta Bidco, Unilever, CCBA, Almasi magoka hamwe magatũrĩha arabu tũkarĩha andũ a recycling nĩgetha tũhote gũteithia andũ kũruta wĩra. Tumetaga waste entrepreneurs andũ me dump site andũ marutaga wĩra na recyclers kwoguo tũmateithagia nĩgetha moke hamwe na tũhote gũteithia environment gũkorwo handũ hega ha hagwikara. Tukite dump site kwoguo tukite kuhanda miti na tuhandite miti guku haria hena landfill na guthie na mbere na kuria nigetha miti ikikura ri nigetha hakorwo na riera ri.